siakudo koina goko siakune siandamano viro ikarethi e kanitha wando athenaguo wewe wen wega tawega ira kiumia kia mweri mirongo ire na ithano ni kurari na kiungugwa kuria JCM kanitha ini uria kwerekanaga ni wando othe amu ni kuria yumiririe kiundu kiria kia yumiririe kiumia kihetuku kuria DJ Fatso aimirwo kanyaga koina amu ona daria nyokoti wanja asalire onake arerirwo ni His Grace Bishop Kengei atede koina nye boito siake kou no muthuriwe nyoko ya jeri ni ekoina amuru wake Kengei ni arwedete ona Samido uri onake urari kuori arerwo onake ni ekoina kwa janyebo igere na arage sina inde wanja witoe agithani arerirwo athie aikarethi oriri kuiyo ati ni ari na rwimbo rwa kigoco ruri akirite hau kabere atanambia cia muthungutho hihi ri ni angiraheirwo kanya aine rou kuona we ni mucirika wa JCM na bisofu akiugaga ati kanitha ni wa andu othe we icio tindito ciakwa igakaka video ndwionera wigwendeto woi iyo ni krediti wa nina tatiga reu ukienda kugura credit ya Safaricom Airtel kana Telkom turahuthira Mpesa hau halipa na Mpesa pay bill ukamimida business number ya 378378 account ugekira namba yaku ya thimu amount ugekira mwigana wa credit area urenda kugura wekira pini yaku ri uga confirm ati uragura kuma gwa Tubonge Plus hau hau ukamukira airtime yaku thimuini hapo hapo hatire kuria maregu na ungikorwo nduri na kashi Mpesa ini yaku ndukamake ndukahure ngoro don't beat your heart amu no fuliza airtime na ungigia gathina ogothe ukigura ri ndutume message iria Mpesa megugucokeria watu mabesa kwi namba ya 456 wamukira uteithio hau hau na tamaka ni ukumenya riu reverse call ni urathimirwo mundu wakwa ndugure credit wigire ke emergency naikagia maitho guo guku ni ndona wanja asari no aigua marahura makobi na ndauga karangu ura winagira gospel wanja asari ni mushirika wa guku na muthuri wake ri etagwo nyoko na niä nä nyendete karwimbo gaku karä a koragia atä rä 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 a ndarä na thä na må tiarä na thä na nani rä rä a ndathä nä kaga rä må tiaturagwo rä u mwaturwo nä kä ndathiä sapa caina ndä må rathime niä ndi aciarä irwo thingira wa iregi nä njå ä må rurumo wa mathä na kwä hä ndä ndarä aga kä gwa ngakoma ahä tä ria o ndathiä sapa caina ongä njekerera tä a kå gä ndå imire ätinie bishop wa gå kå rä u for the first time rwä mbarå no rå kå inwo gå kå må ndå wä na kä å ria oke anjå rie na må thikä rä ria rwä mbarå u å rä a rå roiga hagwetwo caitani må ke tå hoere mwanake å yå atä indo ciathä nä ciathä na itigathira niä nä nyendete rwä mbå rå u atä ngai nä agaråranagia maå ndå atä na ngai agakinyanä mahinda noguo må ini å cio aroiga jehova arokinyia mahinda manyu na ngai agarårania maå ndå na arä a mamwetagä rä ra kå rä a mwaimire matikana muone okorwo jehova nä akå rutire thä na-inä ndå gacokerera thä na okorwo jehova nä akå honirie ndå karwara rä ngä akorwo jehova nä agå teithätie matikana gweterere kå rä a woimire må ke å ka å rä a å ka nyoko å ka mwä na wanja å kai tå tiganetererwo nä andå kå rä a twaimire ngai nä akinyanä iria kä mahito kai no na å rä a må rä a smart wetiga andå aya rä andå aya nä matuäkire acirika akwa niä reke ngä kwä re nginya å ngä thiä ngari-inä yakwa youtube å hingå re å guo yambagia na nyoko ya njeri icio ingä tigaikwendera kå menya nä ciaå
No, oyo we wi mundu mwega. Na ni unyitagirira mundu uyu. We siaku ndurayina guku. Ruwa yo nirwo kuhiririe Jehova. Ruwa yo rutire harai huna ngai. Rwaku ni utemanaga. Ndu roririe kana no tuhote. Eh? Ru adwaya niega, ithe tiega. Na ni mendaine. Na ni getha uyu agiye principles tondu uini wa muthungutho. Ungiaga mundu kunyitirira kuni kuri maundu maingi. Uyu ni atumaga, uyu ni atumaga uyu behave. Where do go? Where go go kaina hide singles? No ru gaithania. We ni ukuina guku. Rwimbo ru waku ni ukuina. Uri ukuigwa saitani ho agoka njuri. Riu uyu agaithanie, we ugaithanie na wine. We Where the kedi na bere go gutaithiria kameme-ini. Mwathani agoco. Praise God. Kama rito makwa njitagwo Recho Wanja kwa ndungu no rito ria wini ndiitaga Wanja Asali ndaigua nyimbo ciakwa ndingiina guku na no wega nyoko ni muthuri wakwa na tuinaga hamwe na ni ndimwendete muno na ni nyendete bishop muno hindi ingi ni twokire no twokire turi acerere tugiikara hau thutha matiamenyire mamenyire tumite riguma bishop ahuragira ndu na njira wi guku no ni ndakena ni gukorwo ndugamite haha Ngai amurathimo muno na ni ndimwendete. God bless you. Eni, riu wethi wikare thi. Ndimwigua ta kungikinya thainya itahurite rwimbo rwa Wanja. Ni tondu nake ningenagio ni kiheo giake. Na korwo mutiui Wanja ni inite he nyimbo inite cia gospel. Gwiciria ikiaga mbia. Na ni wagwa gatonye uyu. Kuria Deli. Uyu muthuri ni mundu mwega uyu. Na we wikare uguo. Nani tageithia ndo aya ucoke tuina ivungo igiri cia ithatu Shalom ikayo guo amare toje tagwo nyoko ya Jerry na Jesu ni mwathani Mbotiro game aya ne rai no guku ne ni ndaya na rutha mwana oyo ege atia eni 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 mutoti Ndia bene tia bene ikoi makuo nokia ro kenya maitho tuli muoyo Ndia kuwa kwenda kakinye hau Thank you, thank you Ndia kuwa kwenda kakinye hau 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 Ndia Tadi weather umur waki gosok utuh ini waki gosok. Tuh dugunya nyuha namu dulu akan ini. Sawa sawa. May God bless you. Ini mevura. Mau pergi ya ni makov. Siu ya mutu ameiba vizuri. Ati nini juwe uri adeno nugala. Na nekeo nye deru tanagiri ya muno kanida inyo. Yoko taidiado. Tone juwe murumo kwa madena. Nye dia siari ilo nyoba inesi ya mahiga. Nye dia siari ilo kodo kwe meto kaja. Nye dia siari ilo kodo kwe adu. Adhomu. No gayakyo ya mahida akimakinyaniria matini gathungu muthi mu bishop na tamakadu matikana jeterere kuri ando imire Jehova ni akinyaniria mahida na riu ndeke kwire umuthi ngutredi umuthi ngutredi igani uko igwa bishop beni gwitikiria muthungutho inu gwaku ucio ni muthungutho ona tikaba uthikiriria ru handu haimwe cia gospel sira inu ona bara Wewe ni winete wega muno. Ati kwihiri dana ria kigwa ngakoma. Ida ririkana kwanja tuna Njoroge James uyu. Ya tuikaraga wangigi. Tutiari nginya na kindu gia kuria na hindi ona umire gwetha. Twarana gwa gwetu no Njoroge nyona tari wa tuma ngie na thina we. Haukwa na nyota. Tondu uwe ungiorio ni ndaragira niki. Na wangigi yo nikuo thoko eri thina tumaga mundu oheke meziria ati nginya ndungithie kuhoya waru na nikuri thoko. Ona wire mundu kihe na rekei ndimwire andu matikana mweterere kuria mwimire Jehova ni akinyaniria mahinda na uria kurarira tiguo rucio gugakia angikorwo muthe gukeira gwaku kwina thina rucio tiguo ira ucio ngi ucio tiguo mwire uria gukeire muthe rucio tiguo Wow thank you so much over to you TikTok and Twitter I am ready to trend muthe ni ndira gukaria siku ino ona esa mito ni ukuina
no uko ina rwimbo rwakwa rwa ngai ni aku magathina ona sami ndo githira rwimbo rwa gospelo eh ni rwimbo rwa kigoso itiguo ona ino ureina umuthi guku niku kura trade umu utirenda maundu maingi oharere irio mundu muthingu Wabi kerere ya Samido Samido ndo woka guku woka gatundu Samido gatundu na githunguri atuire okite kunehera mutu dimenyaga niki guku ihinda rĩa ngai nĩrĩo rĩega na nĩ rĩa kinya rĩu ũkage kanitha ĩno ndĩũkaga wone ũrĩa maũndũ megũikara wega na ndũkandige na thutha mweri ũmwe kana ĩrĩ ũndũ ũrĩ ũguo no ũkĩnjĩre ũheka branch onakwa no ũthiĩ karau no ũthiĩ ona kwao njororo ona kwanyu njororo kwa gũtirĩ gatũmbĩro kana Boston ĩĩ kana Boston ĩĩ we nĩ ũgĩce ndũkaga na ihenya na ũgacoka ngĩribotera ceceni ya mũcenene ko kuma hathĩinĩ wa YouTube gĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook mũcenene ko niĩ njĩtagwo mũceneneki wĩ gatũ